ta mugwanja ria muthia nguraro iramuimbira reke tuone mamwe maria tukuhaririirie. Maya nĩ mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Mugomo wa arutani na aruti wĩra university cia muingi gutiga arutwo na kiagago kwa ihinda rĩa ciumia ithatu gutari na mathomo marathie na mbere. Family imwe kurugamia mathiko ma umwe wao makiuga mutigaire agairwo mugunda wake ni aciari ake na agicoka akiwendia na guthamira Marindi. Douglas Kanja kuhetithio ta munene wa borithi wa gatano rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 kuria ng'etheirwo ni kibarua kiritu gia kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa borithi. Na bara cia giuteti hari utongoria wa gitaru gia gatagati wa bururi kuingira nginyagia urimi-ini wa macani na kahũa gicigo-ini giki. Oringi mwiroreri mwende na gitio kinene muno gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati Douglas Kanja ni ehetithirio ta munene mweru wa borithi na kuoya ithenya ria Japheth Koome uria watigire wira thutha wa mirurungano ya mbeũ njithi. Akiaria thingira-ini wa iregi, President William Ruto ni oririe Kanja guthingatithia watho akiuga gutire mundu uri iguru ria watho. Location. Akiaria thutha wa kwihitithio, Kanja ni eranĩire guthingata watho na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake niguo gutigĩrĩra rũhonge rwa borithi ni rwatungatĩra mũingĩ wa bũrũri na njĩra ĩgwete. Will strengthen the trust and confidence on each side. Therefore, I wish to call upon all members of the public to work closely with us to ensure that security prevails in our country at all times. One thutha wa kwĩhĩtithio nĩ mũcirithania munene Martha Koome igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩire igoti-inĩ rĩtũgĩru kwambĩrĩria itĩna rĩake ta munene wa borithi wa gatano rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010. Inspector General of the National Police Service. Thutha ũcio nĩ atabanĩire igongona rĩngĩ rĩa kũmũhumba mathaga ma ũtongoria wa borithi rĩrĩa rĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi. We'll now request the Inspector General to face this way, to turn and face this way. It's still in a position. Exactly. Thank you. Let's have now. Kanja ambĩrĩirie na gwĩkĩrwo ngotho cia ũtongoria ciande-inĩ ciake arĩ rũũri rwa wĩigĩrĩrĩki na ũtongoria wa rũhonge rwa borithi. Thutha ũcio ahumbwo ngobia ya gĩkĩro gĩkĩ kĩerũ arĩ rũũri rwa kũgitĩra mũingĩ wothe wa bũrũri. Nĩ acokire anengerwo thimbũ na gatiba ya bũrũri iria irĩmũtongoragia wĩra-inĩ wake. Emphasizing the role of the police in protecting all its citizens. President Ruto ni oririe Kanja thingate watho na gatiba ya bũrũri arĩ wĩra-inĩ wake na atungatĩre mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio. To secure our democracy as a nation, the rule of law is the bedrock for our democracy. The respect for all the laws. Hamwe na maũndũ marĩa metereire Kanja nĩ gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ thutha wa gũkĩrwo nĩ mũingĩ na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkĩrĩkana rũhonge rwa borithi nĩ rwahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani a rika rĩa Gen Z. I further call upon all officers to continue serving our people without fear or favor. Let me also mention that to criminals, let them not test me. We will not give them space. Ũndũ ũngĩ nĩ gũthingata mawatho ma igoti thutha wa kwĩrĩkana rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũkĩrũmĩrĩra matua ma igoti na gũthingata gatiba ya bũrũri. Rĩu atongoria a mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie Kanja atabanie mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ kũrũmĩrĩra kũragwo na kũnyitwo mĩgwate kwa mbeũ njĩthĩ arĩa manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ hamwe na mwathanĩre mũũru. We need maximum protection and maximum support from the IG. Let him be handle students with care.
O kahinda-inĩ o kau, Inspector General wa borithi ũrĩa ũranyitĩrĩire kwa ihinda Gilbert Masengeli rĩu nĩ eharĩirie gwĩkinyia mbere ya igoti thutha wa gũkorwo ang'athĩirie gwĩkinyia igoti-inĩ maita 7 kĩrũmanĩrĩrio. Marĩ mbere ya mũcirithania wa igoti inene Chacha Mwita, ũmũthĩ mawakili ake Cecil Miller na Steve Ogolla nĩ maikirie ihoya Masengeli ekinye igoti-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 6 cia mĩaraho ya ũmũthĩ, no mũcirithania Mwita athana mũcirithania Lawrence Mugambi ũrĩa ũkoretwo agĩtangĩkĩra cira ũyũ akarora cira ũyũ mũthenya wa rũciũ, kuona ũmũthĩ egũtangĩkagĩra cira ũngĩ, na ningĩ ũmũthĩ nĩguo uma thikũ ya 7 ĩrĩa gũtinũkaga kuma rĩrĩa Masengeli aheirwo kanya ga gwĩkinyia igoti-inĩ kana igoti rĩkindĩre itua rĩarĩo rĩa kũmũkundĩka kĩoho kĩa mĩeri 6 njera. Mũmbi wa Chege nĩwe na riboti ĩno. Wagatano kiumia kĩhĩtũku igoti inene nĩ rĩatuĩrĩire ũrĩa ũkoretwo agĩtungata ta mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 njera thutha wa gũtuĩrwo mahĩtia ma kwagarara watho wa igoti, no ningĩ mũcirithania wa igoti rĩu Lawrence Mugambi akĩmũhe kanya ka mũico ekinye igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Ũmũthĩ arĩrio thikũ ici igũtinĩkaga, mawakiri a Masengeli na maikirie ihoya igoti rĩmwĩtĩkirie ekinye mathaa-inĩ ma mĩaraho. No na gũkĩrĩ ũguo, mũcirithania Chacha Mwiti nĩ ethanire mũcirithania Lawrence Mugambi no atangĩkire cira ũyũ mũthenya wa rũciũ, kuona ũmũthĩ egũtangĩkagĩra cira ũngĩ. Nake wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩa wahandire cira ũyũ igoti-inĩ Nelson Havi nĩ amenyithirie igoti ndekuonekana ũmũthĩ, akĩendekithia cira ũyũ ũkagwĩtwo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Masengeli akoretwo agĩathwo ekinye igoti-inĩ nĩguo aheane riboti yĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa andũ atatũ mwena wa Kitengela, ũndũ ũrĩa akoretwo ang'athĩirie maita 7 na gwakĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa igoti na rũhonge rwa borithi. Ica ikuhĩ mũcirithania Mugambi akĩehererio arangĩri ake, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na itua rĩake cira-inĩ ũyũ. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. The Judicial Service Commission calls upon all state actors, particularly the National Police Service, to immediately restore the security of Honorable Justice Lawrence Mugambi and fulfill their constitutional duty to respect and enforce the decisions of the courts. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo mũgomo wa arutani na aruti wĩra thukuru-inĩ cia university cia mũingĩ nĩ ũtigĩte arutwo na kĩagago kuona kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu gũtikoretwo na mathomo marathiĩ na mbere ma university-inĩ ma mũingĩ. Ona thengia ya watho wa igoti mũthenya wa ira kũrũgamia mũgomo ũyũ, ciama cia arutani na aruti wĩra aya nĩcio WASU na KUSU nĩ hinyĩrĩirie matigũcokereria wĩra-inĩ nginyagia maunanĩre njũng'wa na thirikari nĩguo kũiguithanĩria mĩtaratara ĩrĩa gũthingatwo mbere ya macokereirie wĩra-inĩ. Sally Obeta ni mũrutwo wa mwaka wa mbere thukuru-inĩ wa Technical University of Kenya. Andĩkithirio ta mũrutwo thukuru-inĩ ũyũ ciumia 3 hĩtũku, no wakĩhania atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe mathomo matirĩ mambĩrĩria amu kiumia gĩake kĩa mbere no rĩo mĩhang'o ya mathomo yambĩrĩirie gũtharara. So far tulijoin, but it's been almost 3 weeks and yet hakuna lesson yoyote tumeattend. Obeta arokaga thukuru o mũthenya arĩ na mwĩhoko wa kwambĩrĩria mathomo, ĩndĩ rĩu gũtirĩ na mwĩhoko, ũndũ ũrĩa mwĩkĩrĩte wagagu kuona maya timo marĩ matanya make. The lecturers hawakuji classes, so we just idle around at school. Maybe you just hang around with friends and then later onwards you go back home. Otaguo arutwo angĩ university-inĩ ĩno matigĩtwo matarĩ na wĩki, amwe makĩhũndũka na gũcoka mĩciĩ-inĩ, irathi igĩtigwo cirĩ ũtheri. Ruth Wamuhu na Raphael Oguk arĩa nĩ atongoria arutwo university-inĩ ĩno magĩtarĩria ũrĩa mũgomo ũyũ ũmacoketie na thutha kĩmathomo. So it's painful that you are paying your fee, whether continuing student or first year, then again you don't get services. We have not had any classes since we
the semester began. So it has been very difficult for most of us because I don't know how I'm going to cover all that within the few months. And also it is also uncertain whether the strike is going to end or not. Aya eri ni arutwo a mwaka wa kana thiini wa kothi ngurani makiuga gucerithirio kwa mathomo ni gugatindika ihinda riria mabatie gukorwo makirikia thukuru. We are supposed to graduate in mid-November. How will that be possible? Yet those who are supposed to even supervise students who are in their final attachment are out there striking. There's a high chance we're going to start all over again maybe in January if this thing is not sorted out, and I don't think that is going to sit well with a lot of students. Kwa ihinda riri namba nene ya arutwo ni mambiririe gucoka micii kuona ona aciari makoretwo na wagagu amu gutire mathomo makoretwo magithie na mbere. Other parents wanaona maybe it's better if wanafunzi wanaweza rudi nyumbani watarudi nini wakati the lecturers are back on track na classes zimerudi on. At the same time, for parents, it's also hard because what is my child doing in Nairobi? You know, this is probably the first time for some of the students to be in Nairobi. They do not know the city very well. They have nothing to do literally because they don't even know some of them have timetables, some do not even have timetables, so they do not have anything they're looking forward to. Aruto aya ni moritie thirikari gucaria kihonia kia naihenya niguo mathomo macokererie kuona o uria aruto maraikara matari na wagwika noguo marekuruhania na maundu matagireire. Unajua kuna different people wametoka different backgrounds, so like maybe your friend anaweza kuita mwende mali and then you start drugs and substance stuff abuse. Ciama cia arutani na aruti wira wasu na kusu ona kuhanura uguo ihinyiririe ati mugomo wao no guthie na mbere makiuga gutire handu magararite watho wa igoti uria urathanire macoke wira muthenya wa ira kuona maheanite notithi ya kuingira thiini wa mugomo ihinda-ini riria riagiriire. Kwa ihinda ria ciumia ithatu riu gutire mathomo o mothe makoretwo magithie na mbere thukuru-ini uyu undu uria riu wikirite arutwo wagagu kuona ihinda no rirathie na matiui riria githomo gigacokereria. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru wa University wa TUK njitagwo Ngina wa Wadiro. Na mwiroreri riboti ya Ngina wa Wadiro igie migomo ira rathie na mbere mathukuru-ini ma university cia muingi ni iratunengereria mweke wa guikiria ria mbere utuko wa umuthi no ndugathiore mutambo hamu ni ndiracokereria na mangi maingi. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na riu tuigirire riboti iri hutitie arimi a macani na njira nene
na nĩ atĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ithĩ imwe cia macani cirehe bonathi na thogora wa thĩ mũno o rĩrĩa ithĩ ingĩ cirarĩha nginyagia na ciringi 60 harĩ kilo. Thirikari yerĩire arĩmi a macani mweri-inĩ wa gatandatũ. Kũringana na amwe a atongoria a ũramati marauga ũramati mũru wa mbeca ithĩ-inĩ waya gũkorwo nĩguo ũranyita itemi harĩ ithĩ kwaga mbeca cia kũrĩha bonathi kũringana na ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya ithurano ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Gwatinda mĩrũrũngano ya arĩmi a macani ituĩka-inĩ rĩa Kĩmunya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi magĩteta nĩ marĩhi ma thĩ ma bonathi mũgarũ na matanya mao. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thutha wa ũrĩa ũtabanĩtio nĩ itinga rĩa Thumaita kaunti-inĩ oro ĩyo na matinga ma Matara, Kuri, Darugo, Theta na Gacege kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũmwe na itinga rĩa Gĩthambo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũnunga-rĩ nĩ akia mahetwo nĩ ithuĩ-rĩ akitwĩrorĩra kũ rĩu tũrauga gũtue cai tũtabetwo mbeca iria twereirwo. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ceceni ya Kameme wĩgiĩ bonathi ĩrĩa ĩrĩhĩtwo nĩ mamwe ma matinga kaunti-inĩ cia Murang'a, Kiambu na Kirinyaga wonanĩtie atĩ matinga marĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra bonathi marĩ gatagatĩ ga ciringi 46 na ciringi 62, ona gũtuĩka kũrĩ na ngũrani nene yumĩrĩtie gatagatĩ ka bonathi ya matinga mamwe marĩa marĩ icigo-inĩ icio na gũtiga kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ũteti-inĩ ũyũ wa bonathi. The issue ya mũrĩmi thaa ici nĩ difference ĩrĩa arona magĩa between andũ me environment ĩmwe zone ĩmwe hatarĩ anything ĩngĩtũma atĩ wĩigue atĩ mwena ũyũ nĩ wega. Mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ ndatangathire ngiuga nĩ ndĩrerwo nĩ andũ arĩa mendagia macani kũrĩa Mombatha atĩ kũrĩ na jamu ya macani kilo milioni 100 matarĩ mendie, na ngĩtangatha ngiuga ndĩna guoya angĩkorwo macani maya ti mendie-rĩ bonathi ikoimako. Magĩka kambĩini cia gwetha iturwa cia kũrũgamĩrĩra matinga maya, arũgamĩrĩri ngũrani nĩ maheanĩte kĩranĩro kĩa bonathi ya ciringi 60 na rĩu arũgamĩrĩri matinga marĩa matakinyĩtie gĩkĩro kĩu maronekana tarĩo marĩkuĩra mbũri ta thandĩto-inĩ ĩno. Ithuĩ nĩ twerĩirwo wega biũ atĩ rĩrĩa bonathi ĩgakinya 60 no mũthenya wa ũmũthĩ tũrabeo 50. Obvious no nginya mũrĩmi ũrĩa kĩũria no nginya ende kũmenya anja. Na the difference ĩrĩa ĩmĩkaga thĩinĩ wa ũhoro wa macani nĩ cost of production. Na cost of production ĩkorwo ĩkĩmanĩjwo nĩ directors gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa gũthondeka kilo ĩmwe ya macani itirahũthĩka na njĩra njũru. Okorwo ĩno ti siasa-rĩ ya gũtigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩonekana ta atarutaga wĩra-rĩ, no waikarĩire thoko ya macani Mombatha kahinda ka mĩeri 5. No nĩguo kũhoreria ũrugarĩ wa arĩmi, mamwe ma matinga marĩa mararĩkĩtie kwanĩrĩra bonathi rĩu nĩ mongereire arĩmi. Mũhiano arĩ nĩ Gacege kũrĩa arĩmi rĩu mongereirwo ciringi 4, rĩu makĩrĩhwo na ciringi 50, na kuo itinga-inĩ rĩa Matara gwatinda gĩthagathago thutha wa arĩmi kũrega nyongerera ya ciringi 4, na rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte ona matinga nĩ gũkomba marakomba nĩguo mongerere arĩmi, na mũrigo wa kũrĩha thirĩ ũyũ ũgatindĩkwo nginyagia bonathi-inĩ ya mwaka ũkĩte rĩrĩa arĩmi makarengwo. Mũthurire na wendi tũkiumĩra thuraku nĩgetha na inyuĩ mũthimo twethere mbia mũgĩtwerera mbia nĩ mũgũtũma 60 kairathire kũ. Exchange ya ndora mwaka mũthiru na kinyagia mwaka ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, koguo tũra expect rĩrĩ mbeca cia bonus cia mwaka ũyũ ikorwo njega gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe. Kũrĩ ona kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria gĩa kana ngũrani ya marĩhi ma bonathi ĩraumana na ngũrani ya wagĩrĩru wa macani marĩa maragethwo icigo-inĩ itiganĩte, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũreganĩtwo naguo gũkĩrĩkana icigo ici ciothe cirĩ na macani marĩ na wagĩrĩru ũhanaine. Quality wĩkorwo ĩrĩ ĩmwe wa Kiambu, wa Murang'a, wa Nyĩrĩ, quality ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Koguo difference ya icio ya quality ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na margin ta ĩyo. Thogora wa macani njĩtĩkĩtie nĩ thogora ũngĩrarĩ mwega korwo gũtirarĩ na siasa cia kũhũthania. No ningĩ kũrĩ ona gwĩcũrania kũingĩ gwakana ũteti wa kĩrĩma ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie mũnini wa president Rigathĩ Gachagua no ũkorwo ũkĩhũthĩka kwambũrũra arĩmi. Na tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere matũrutĩra rĩti kuma twa mathura mĩaka 3 megũtũkinyia kũ. Kũrĩ andũ matatokomaga toro magĩcora ũrĩa megũtigĩrĩra wĩra wothe waheirwo Gachagua nĩ watharara. So far ndingĩamba gũ claim
the politics iria place differences ya president na deputy ndirona igithaka uhoro-ini uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tugitigana na kiriro kia arimi ya macani tuigire kiriro kia arimi a kahua amukoroneka gutire kwega kwa murimi ihinda riri na ni ati bara na ndugamano gatagati ka arimi ya kahua a Gĩthii gĩa Kanguno Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na urugamiriri wa Gĩthii gĩkĩ nĩ kinyite muthia thutha wa minister wa thothaiti na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya gwĩkinyia gũkũ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa watabanirio nĩ arimi kiumia kĩhĩtũku. Na toria mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi aratarĩria rĩu arũgamĩrĩri a Gĩthii gĩkĩ nĩ matigithĩtio wĩra gũkũ no arĩmi makĩheo mweke makorwo macagũrĩte arũgamĩrĩri erũ thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. O nĩguo kwahanaga kiumia kĩhĩtũku Gĩthii-inĩ gĩa kahũa gĩa Kanguno Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩmi makiuga ciaigana nĩ ciaigana na makĩng'ethanĩra na ũrũgamĩrĩri wa Gĩthii gĩkĩ kumana na mateta kodorita marĩa mamagũmĩire arĩ nĩ hamwe na kũrengwo mbeca cia sako. No rĩu makaya ma arĩmi aya nĩ makinyĩte mũthia thutha wa minister wa thothaiti na biacara nini bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya gwĩkinyia Gĩthii-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Tumeleta sheria ambayo itasuia haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Hĩndĩ ya icera rĩake Oparanya nĩ arĩkĩtie gũtigithia wĩra arũgamĩrĩri othe a Gĩthii gĩkĩ na gwathana ithurano njerũ itabanio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Hii sheria cooperative bill ipite katika bunge letu, ikipita hii mambo mnaona hapa itaendelea. Itaisha kabisa. Ati wewe umekuwa chairman miaka 25, mtoto amezaliwa, ameoa na wewe bado uko hapa. Oho nĩ atarĩirie imwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia arĩmi a kahũa. Hata mimi nimekuwa gavana miaka 10. Nimetoka. Hata kama mimi mzuri nifanyie hayo mazuri mahali pengine. Hapana hapo. Si ndio? Na nimeona kwa mambo ya kahawa wamama ndio wengi, na mimi nataka kuanzia saa hii kama mimi ni waziri wa ushirika mtapata haki wapende wasipe. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mogo akĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa Gĩthii gĩkĩ na kũria rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũikia ngono arũgamĩrĩri a Gĩthii gĩkĩ kuona makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ. Nake mũmbunge Betty Maina nĩ amenereirie maabitha borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩruta gũikia rĩera rĩa gũita maithori kũrĩ arĩmi arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩetha kĩhoto kĩao. Arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo makĩmenereria ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa ũmacũngagĩrĩria kwaga gũkenerera thithino yao. Mĩaka 10 gũtirĩ gwathuranwo, mũkamĩtĩ aritaya magĩraga ũngĩ mũciĩ. Koguo marakara macio ma andũ acio na irumi ikoragwo hana ũici wa makiro. Andũ aya tũtiramenda othe kinya ukia wĩra twenda mathiĩ na tuna marakara macio. Kĩama kĩu kĩrĩ kuo. Gĩthii kĩhingo. Twenda kũiga Gĩthii kinya mũthenya tukahingũra tũrarie gĩthurano. Wakĩigua kamũhua ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu nĩ Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tũgũkĩhoka makaya ma arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ mekũiguĩka na matuĩke a gũkenerera thithino yao. Tũcenjie gia tũigire riboti ya kĩeha na nĩ atĩ igongona rĩa mathiko nĩ rĩrũgamire itũra-inĩ rĩa Kaharo Mũkangondi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũrega ũmwe wao athikwo mũgũnda-inĩ ũrĩa magairwo nĩ aciari ao kuona mũtigaire agairwo mũgũnda wake na thutha ũcio akĩwendia na agĩthamĩra mwena wa Marindi na bamĩrĩ yake.
Mutumia wa Mutigaire Lilian Wanjiru augite muthuriwe akwiriire mwena wa Malindi na makoretwo makihaririria mathiko make kwa ihinda ria mweri umwe, no riria marehire mwiri kuthika kwa muru wa nyina Mutigaire na Mutigaire makorire maabitha a borithi mametereire kuona ni kuma na watho wa igoti wa kurugamia mathiko maya. Mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri niwe wina riboti ino. Nigutumukire gicanjama thutha wa mwiri wa Mutigaire James Mudia Gakuru wa ukuru wa miaka 74 ririo kinyire itura-ini ria Kaharo Mukangodia kaunti-ini ya Kirinyaga kiroko kia umuthi. Andu a family na arata mehaririirie kumuhurukia, no makinya mucii-ini uyu matungirwo ni maabitha borithi na watho wa igoti kuona muru wa nyina na Mudia ni aregete athikwo mugunda-ini wake. Tungoje itatuliwe. Lilian Wanjiru niwe mutumia wa Mutigaire agitariria ati ni mama koretwo magiikara mwena wa Malindi na nikuo muthuriwe akwiriire, na ihinda-ini ria mweri umwe makoretwo magibanga uria meguka kumuhurukia, no riria makinyirie mwiri magirio kuuhurukia. Ni tuge twina kindu mweri mugima giki nikio kiumia gia kana na maundu macio mothe ni tugiginyanite namo muno na riu mahinda-ini maya ri mugundo ucio nona riu muru wa nyina ni arega gwika ati athiko kuu. Riu mathina macio mothe niguo turakirigwa atiriri, angikorwo ni muru wa nyina ri ndangihota kunyitwo ni kiha kiu kia kumenya ucio ni muru wa nyina mugaire mugundo ucio, na mugundo ucio ti wake, ni wa baba wao. Mwari wa Mutigaire wa Boy Mudia aiyuritwo ni maithori ni atariirie kigiriko kiria mari nakio ni kwaga kuhurukia ithe. Tumechangisha, tumeweza kuleta baba, lakini wakati mwili imefika imesemekana baba atazikwa. Aikari ni matariirio ni makoretwo makihaririria igongona riri na njira ya gucanga mbeca niguo mwiri uyu urehwo, makiuga ni mekwambiriirie kuruga, no hindi iria anake mathire kwenja irima merwo mehere gutire mathiko megutabanio. Twaroka thinacara tene muno kuruga nigetha turugire andu a irima na turugire andu a mathiko. Twakiroka ria tukuharagiriria irio tuona guoka borithi na matwira gutire na mathiko kwina kotonda na tuharagane na tweherere. Aikari aya maugite ino ni ndeto ya giconoko, indi ona mathiko matirite o matingitigire mucere amu matinda metereirio hi. Mwena uyu wa kamiti ino iraharagiriria kinya kumuruta Malindi kumurehe haha na irio tutikurugamirira ngarama ingi, koguo thigari icio tondu no andu ta ithue na twamera riu mwere ni wanyu na andu acio a family yo marega gwika ati tuthikane kuu. Riu nake muthurio mwene kuu ri auga tucemanie igoti-ini rucio. No kuringana na muru wa nyina na Mutigaire John Mwangi uria niwe mwene mugunda uyu, akiuga muru wa nyina Mudia atigite endia mugunda wake uria gairwo mbere ya athamire mwena wa Malindi na family yake, na njama ya kuga mamuthike guku ni kwenda marenda kumutunyukithia mugunda wake. Riu agikinyereria muru wa nyina ndeguthikwo mugunda-ini uyu wake. Mugunda wake na media na brother yake niguo athire Mombasa agithie kugura ploti na akeikia mutumia muikamba na kuu na akigura ngari riu na ploti riu maturaga na kuu Mombasa kumana riu nikio ndirarigwo nikirenda kugaya wakwa na nini ndaregire ona akiange nao ri ona mari na migunda yao ni magairwo aria magairwo, no ni ndagairwo wakwa binafsi. Na thutha wa igongona riri gutira, mwiri wa Mutigaire ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Karatina. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Marito makwa ni Jacqueline Wanjiru Maina na nimete Kirinyaga Gicugu. Dhahabu ndiramionaga TV-ini
na advert cio TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa thabu nĩ ũndũ na investite kwao na arandũ magũkũnjũkia mũndũ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra tito yake na kuona project iria mena cio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ gũkũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa dhahabu. Kiumia mweri 29 Septemba Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet nĩtũrakũrehera mega kĩgoco mashinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai. Ndũkanatĩre. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri ndacokereria tũrore mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro na nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ augĩte thirikari nĩ harĩrĩirie wega mũbango-inĩ wa kũingĩria arutwo grade ya kanana nginyagia grade-inĩ ya kenda rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC mĩeri ĩna yũkĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima meharĩrĩria ma arutwo kũingĩra grade-inĩ ya kenda, Kipsang nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũheana indo ciothe iria irabatarania cia mathomo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ, gũkũ akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya kũrĩkĩrĩria gwaka irathi 11,000 cia junior secondary guothe bũrũri-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũthũrima mĩhang'o ũndũ ũmwe na meharĩria ma mathukuru kwamũkĩra arutwo arĩa makaingĩra grade-inĩ ya kenda mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio na mbere nĩ anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo, maabitha kuma ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ, maabitha kuma kamĩtĩ ya arutani TSC ũndũ ũmwe na arutani matiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ augĩte thirikari nĩ harĩirie wega gũtigĩrĩra mĩhang'o ya arutwo kũingĩra grade ya kenda ndĩnatũngwo nĩ mĩhĩnga oro yothe. I would want to give assurance that so far so good in the junior school and in our primary school we have supplied all the instructional materials required in terms of books. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ ministry ya gĩthomo nĩ yagerekire arutwo a grade ya kenda igeranio iria mabatiĩ gũkanĩka mwaka ũkĩte. Kipsang akiuga mũbango ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria arutani kwĩharĩria na igeranio iria makagereka arutwo. We will be able to appreciate
the type of assessment that our children will be running through in November next year. These are part of our preparation to ensure that we roll out our competence-based education in a way that meets the expectation of our children, one, and meets the expectations of our parents, and also meets the expectations of our country. Na niguo kunina mutheaniriro wa arutwo ndumwe na kumahe riera riega ria guthomera, Ministry ya Githomo iri mutaratara-ini wa kurikiriria waki wa irathi 11,000 cia junior secondary guothe bururi-ini. We want to assure all of us that as government we are already constructing 11,000 classrooms which are at various level of completion. We have done 3 classrooms for this school because there are 120 pupils in grade 8. We have also agreed with our head teachers and the heads of institutions that out of the capitation that we give them, we have 3,000 shillings that goes towards maintenance and improvement. Using that particular part of resource, they will be able to furnish the classrooms. Oho Kipsang ni ugite kwambiriria mweri wa Januari mwaka ukite, thirikari ni gwaka laboratory mwe kuri thukuru 1,600 iria itari na laboratory guothe bururi-ini niguo gutigirira arutwo aria marathomera subject cia science, uthunduri na engineering na mathabu matiragiika. Results that we get from this second pilot to do an extrapolation on how we shall do placement of our children in grade 10 in January of 2026. As we are all aware, placement in grade 10 will be based on pathways. We are all aware we are going to have 3 pathways, a pathway in STEM, a pathway in humanities, and a pathway in creatives and sports. Ihinda-inĩ riu Kipsang ni augite thirikari ni igukorwo ikiheana riboti iria matanyite kwamukira kuma kuri gikundi kia ataramu matiganite aria marathurima thukuru cia gukoma hamwe na nyumba cia toro niguo iria igukorwo ciina mutheaniriro wa arutwo, thirikari ihote kuhe aciari motaro uria mabatie guthamiria ciana ciao thukuru-ini ingi ari njira ya kunina mutheaniriro na mitino itiganite. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ kuo munini wa president Rigathi Gachagua nĩ athingatĩte ya Kenya mahĩmbĩrie ũrũmwe icigo-inĩ ciothe cia bũrũri itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Rigathi ũrĩa ũkwaragia harĩ kaunti-inĩ ya Lamu mathiko-inĩ ma munini wa gavana wa kaunti ĩyo Raphael Munyua augĩte gũkinyanĩria rĩu ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri nĩ ũhotete gũthatia tharĩkĩra cia itoi mwena ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo ũteti wa gũthutũkania Rigathi thirikari-inĩ nĩ wĩyumĩririe, ĩndĩ ambunge arĩa moima gĩikaro-inĩ gĩkĩ maugĩte igeria o rĩothe rĩa kũmũhagũra rĩtingĩkinyanĩra thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Mwaũra wa Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu mathiko-inĩ ma munini wa gavana Raphael Munyua, igongona rĩrĩa rĩrehire hamwe magavana, ambunge na maabitha angĩ thirikari-inĩ. Munini wa president Rigathi Gachagua ndũmĩrĩri-inĩ yake ya ũrũmwe augĩte kuona kaunti ya Lamu nĩ kaunti ĩrĩ na ndũrĩrĩ ngũrani, ũrũmwe wao noguo kĩhonia gĩa kũhukia itoi cia Al-Shabab iria itabanagia tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya maana sana kwa sababu iko na nafasi kubwa sana katika uchumi wetu, hasa uchumi samawati. Hapa ndio tuko na the second port na tuko na a lot of resource katika bahari. Na hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tukipata amani hapa, na gavana na senator ni mshukuru kwa kuweka watu pamoja. Sisi zote ni wa Kenya, tuunganishe watu wetu. Unyitanĩri-inĩ na maabitha thirikari nene, honge ingĩ cia ũgitĩri itemi-inĩ rĩa gũthatia tharĩkĩra nĩ ũtũgĩirio. Rigathi akiuga kaunti ya Lamu ĩna ũtonga mũnene na makĩria ikĩro-inĩ cia ũgendi, na ũguo mĩtaratara makĩria ya ũgitĩri nĩ kũgathĩkwo. Hao maafisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Najua sasa kila kazi iko na mbinu yake, si ndio? The crimes in Lamu are complicated. You are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Ndio iko na utaalamu katika dunia nzima.
Indi ona gukire uguo uteti wa kwagagio kwa munini wa president Rigathi Gachagua na makiria kirima-ini ni weyumiririe abunge aria mekumumagaritie Rigathi makiuga wona igere ria kumuhagura ria kinya bunge ritikahituka. The deputy president is not a deputy president by choice. He is a deputy president and he has to complete his term. So any program that they are bringing in, trying to undermine him, trying to show that he cannot work, hiyo story ni ajaba. Naibu rais aliyeketi hapa alipakwa mafuta kwa njia ya kuapishwa wakiwa na mheshimiwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama na kuangalia, wewe ni ndugu yangu. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli? Senator wa Murang'a Joe Nyoto ugite Rigathi ni aigereirwo maundu maingi ma kumuhaka ndoro kwa muhiano kumukuruhania na kwendekithia urumwe wa gicigo kimwe undu ria ugite utauritwo uria gutari. Muungano tunaotafuta wa Mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man one vote one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man one vote one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer 1 shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema 1 cow 1 shilling, tutaungana sote tuzungumzie hayo. Atongoria a dini onao makihoya ateti metheme kurugamaga kigongona-ini kuheana ciraniro matari na uma na ikahinga. Viongozi wa kisiasa jameni, ni washauri ya kwamba mnaposimama mbele yetu, jamani, mpende pia kuwa watu wa kuongea ukweli, kwa sababu cheche za maneno mnazozitoa kwa wananchi wanaposikia, wao huzichukua vile zilivyo. Kiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Uteti naguo wikarĩtie ũguo, njatũkano no irathiĩ na mbere ikĩyumĩragia, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthibuatĩra kana tũkĩrũmĩrĩra mothe maria marihanĩkaga toguo Mwaura wa Ndung'u eka. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ. No mbere ĩyo nyambe ndirikane bamĩrĩ ya Samuel Kĩng'ori wa Nguru kuma kũrĩa mwena wa Kĩnamba, Thũbiri, kaunti-inĩ ya Laikipia, thutha wa kũhurũka kwa guka Samuel Kĩng'ori wa Nguru. Bamĩrĩ yake na andũ ake othe Ngai aromũmĩrĩria, na arĩa othe mũtigĩtwo nĩ endwa wanyu, Ngai amũhe thayũ ngoro-inĩ cianyu. Reke tũikĩrie tũcokererie iharo-inĩ. StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya Kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma yati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselanda koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda karebe na ndirege tudwara karebe kagatia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria we moru Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra
ithenya ria mundu urite ritigiorio ni besha ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwirira kuria njeri maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uri wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mwirori mwende riu njitikiria gutongoria tuingire iharo-ini tumenye nakuo maundu matinda atia. Na tukiambirania ati timu ya bururi ya airitu athi wa miaka 17 Junior Starlets ni yumagarire rucini rwa umuthi nginyagia bururi-ini wa Spain kuria mekwamba kambi ya meharĩrĩria ma ciumia igĩrĩ mbere ya kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya airitu athi wa miaka ĩno bururi-ini wa Dominican Republic. Mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi ni ũratuithĩranĩria ici. Toke kiwa safi na imefurahi. Mathaa manini thutha wa timu ĩno kũnengerwo bendera ya bũrũri muthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Athaki 23 na ateithĩrĩria a timu ĩno nĩ mandĩkire thabarĩ rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Spain. Timu ĩno rungu rwa nyabara Mildred Cheche ĩkuruhanĩtie goalkeeper 3 arĩa nĩ Velma Auma, Elfie Awor, ũndũ ũmwe na Scovia Awor. Athaki atandatũ nĩo macagũrĩtwo gũthaka marĩ ta defenders magĩtongorio nĩ captain wa timu ĩno Elizabeth Ochaka, Lolin Ilavonga, Jevin Mitel, Christine Atiambo, Kimberly Akinyi, ũndũ ũmwe na Diana Nyango. Gatagatĩ ga kĩharo timu ĩno ĩkuruhanĩtie athaki Velma Awor, Brenda Awor, Halima Imbachi, Rebecca Odato, Susan Akoth, Linda Wee Atieno, Piel Olesi, ũndũ ũmwe na Lona Faith. Agwemi a bao ni hamwe na Valerie Nekesa, Joan Ogola, Marion Serenge, Quinta Odhiambo, Jane Kweyu, ũndũ ũmwe na Joy Angela Valencia. Junior Starlets mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na Ngeretha, Korea ya Rũgongo, ũndũ ũmwe na Mexico mbĩtĩka-inĩ iria igathakwo kwambĩrĩria tarĩki 16 mweri tũrorete nginya tarĩki 3 mweri-inĩ wa 11. Junior Starlets magakorwo makĩandĩkithia rekodi ya gũkorwo arĩo timu ya mbere kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthaka ngucanio-inĩ o ciothe cia gĩkombe gĩa FIFA World Cup tarĩki 18 mweri tũrorete ngucanio-inĩ yao ya mbere magĩthaka na bũrũri wa Ngeretha. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Kũngĩ kwa itigarĩte ciumia ithatũ tu macindano ma Mr and Mrs East Africa makuonania icoka maharĩrĩrio nyũmba-inĩ ya Sarit gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Athaki arĩa makanyita itemi magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria. Makĩria ma athaki 300 a mũthako ũyũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro na Afrika ya mũhuro nĩo matanyitwo gũkanyita itemi. Kenya karũgamĩrĩrwo nĩ athaki Curtis Omondi, Michael Kamaja, Emily Muthoni ũndũ ũmwe na Breda ũrĩa karũgamĩrĩra Advanced Fitness Center ya Nairobi. Mũhotani wa macindano maya agatugwo na ciringi 300,000.
This upcoming competition, to be sincere, it's been the toughest among all the other competitions that I've done. I think it's because I've been pushing myself more than what I used to do before, and we are still pushing because we've not yet gotten to the final lane, but we're hoping for the best at the end of the tunnel. I just wanted to see how far I can push my body, and so far it's kind of like I'm kind of getting addicted to it, and it keeps me consistent, and then like this will sound cliche, but it makes me eat actually. It's going to help improve the fitness platform as abroad. It's also going to encourage the youth from outside there that it is always possible. Most believe training is hard, but training is not hard. Nutrition and commitment is what's hard. It's going to be my second competition. I competed first in 2020. It wasn't bad, but right now I've learned more. And bodybuilding is a game of consistency. So the more you're in the game, the more you get to learn your body, and the more you become a better athlete as you move on. Hari nacio marathukia ciuma ta kwaga bata na hari na nie na ringi we mwiroreri ona gwikua rimwe ni wigua mwiri ucio ni warega na tugitirihania ati ngucanio cia ligi nene ya gitaru kia Ruraya cia gikombe kia UEFA Champions League ikuingira thiku ya gatatu utuko wa umuthi ngucanio ithathatu igitanywo guthakwo utuko uyu ahotania gikombe kia Europa kimera kihituku Atalanta kuma Italy makunyita ugeni kirabu kia Arsenal, Atletico Madrid macemanie na RB Leipzig, Brest manyitio ugeni Sturm Graz.